Muthia mubunge wa Gatondo ya muhuro Moses Kuria nekuhuhia uthu thutha wa kurekererio kuma ceceni-ini ya borithi ya Kilimani kuria ikarite kuma muthenya wa ira riria araikirio ngono. Kuria Kurekererio thutha wa kuriha mbeca iria arathetwo ni igoti. Na maundu maria ndiranyitirwo kurarikana ati mekikite o mweri muthiru. Na hindi iyo twacokanirie ciugo na gatiri mundu wa hutirie mundu uria ungi kuria studio cia Royal Media nie ngioka ngiribota. Kunyitwo gwa Kuria ni gukoretwo kuguciriirio rugari muingi kuma kuri muingi na atongoria na hwae wa iratetia mwoho wa Tangatanga ni marahamurithirio ceceni-ini ya borithi ya Kilimani riria marathiete kunyitanira na Kuria. Ya muhimu mimi siko kwa hiyo nyumba. Lakini niko sawa. Kwa unakula? Sijakula lakini. Na umuthe mihango ya oro muthenya tauni-ini ya Gatondo ya Rugongo thiini wa kaunti ya Kiambu yarugama kwa hinda riria muingi wa mwena uyu rurunganire makihinyiriria kurekererio kwa mubunge wao Moses Kuria uria raikirio ngono ira. Mandiko maya magitariria kiria kiuma ngoro-ini ciao na tutunwa twao tukiinaga nyimbo cia kunyururia maobitha borithi makiuga nio muhinga hari wiyathi wa Kuria ona kurekererio gwake. Kererio mundu witu aturutire wira tondu twina turutire wira. Na riria maundu mehiriirie maobitha borithi meyumiria kung'ethanira nao na haha mahuthira riera ria kuruta maithori kumaharagania no nao matikwehariirie kugua na murugamo wao uma umwe tu. Gutire mundu tana iti yake aiko ni arahetwo kashbiru ri ndakirekererio. Na thutha wa ndagika nini maundu mahorera na maobitha borithi mehera mwena uyu naguo muingi wona mweke wa kuonania icoka ciao ro ringi mahinga barabara makiamiakia matairi undu nginyagia gutangigerekire na muthako wa nyau na mbea wambiririo ro ringi gatagati kao na maobitha borithi. Tutire na gavana tutire nao MP ule turoyete niwe maitha maitu ni matunyita bona marega umurekia ni undu wake na ni arahetwo kashbiru. Kuria hingeirwo ceceni-ini ya borithi ya Kilimani eterere gwakinywa igoti-ini ona gutwika muthenya wa ira mucirithania Kennedy Cheriot ni arathanite arekererio na bodi ya ciringi 50,000.